Gwatinda kĩeha na kĩrĩro kĩingĩ mwena wa Kakamega mathiko-inĩ ma mũtumia ũmwe ũĩkaine ta Mama Twins ũrĩa wĩrĩga gũkorwo agĩpostwo nĩ Karangu wa Muraya, kũrĩa akoragwo akĩũria arũmĩrĩri ake gũkorwo magĩteithĩrĩria mũthuri wake amu mũtumia ũyũ ahurũkire akĩheo twana. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũyũ ndarakoretwo na mwana o wothe, na thutha wake gũkorwo akĩnyita nda ya mahatha nĩguo akorirwo akĩhurũka agĩtanahĩrwo na twana tũtũ. Kũrerĩkana atĩ agĩkwo CS mũtumia ũyũ ndaigana gũkĩra, na ũguo nĩguo akorirwo akĩhurũka. Rĩu ngĩquote ũrĩa Karangu wa Muraya arandĩkĩte thĩinĩ wa page yake ya Facebook nĩ atĩ a mother who had gone through 3 miscarriages and just when she received her twins, death took her away. Rest in peace, Mama Twins. May Jehovah take care of your twins, girls. Oho ningĩ Karangu nĩ aroria arũmĩrĩri ake makorwo magĩteithĩrĩria baba wa twins amu mararĩ na mbirũ nene ya thibitarĩ, kũrĩa ambire gũkorwo akĩmũtũmĩra ngiri 20 nĩgetha makorwo makĩnengerwo mwĩrĩ. Nĩ ndeto cia kĩeha iria itigĩte aingĩ na kĩmako na kĩeha kĩnene kũrĩa mokĩte na njĩra nene mwena wa comment section thĩinĩ wa page ya Karangu wa Muraya na gũkorwo makiuga magũkorwo magĩteithĩrĩria mũthuri ũyũ. From Gĩkeno TV twakorwo tũkiuga rest in peace Mama Twins, na Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Tucemanie my next video.